wati baadaye ngũciria ndaigua andũ othe kametĩkanĩria. Yes, no nyongerere njuge iturwa ici cia deputy nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene. kana tũkĩge nginya deputy MP. Actually nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo o toguo gũkũgwetetwo, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na review. O ta ũrĩa tugaga nĩ kũrĩ presidency, nĩ kũrĩ governorship, atĩ angĩkorwo governor nĩ ya impeachwo nĩ gũcokwo by election, angĩkorwo president nĩ ya impeachwo nĩ gũcokwo by election. O ta ũrĩa senator angĩehera, MP angĩehera, MCA angĩehera, women rep angĩehera, gĩthurano nĩ gũcokwo gĩcokwo. Nĩ ũronire thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tarĩu gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Yes, nĩ deputy, nĩ governor akaga kwĩhoka deputy wake piũ, akamũfrustrate nginya deputy gũgatuĩka rĩu nĩ a resign. A resign nake ũyũ agatua ona watho ndũnjĩrĩte no mũhaka replace deputy wakwa rũciũ kana thutha wa wiki igĩrĩ kana thutha wa mĩeri 6, agaikara atarĩ na deputy. Gwacoka guoka kĩũndũ governor mwenyewe akaimpeachwo, Nairobi gũgatuĩka gũtirĩ governor, gũtirĩ deputy. Nona gĩthagathago kĩrĩa gĩakorwo kũu. Nona gwitũ Kiambu ũyũ nĩ governor athurwo akĩmenyaga niĩ ndĩ popular, no nĩgetha ngorwo ndĩ certain kũhota rĩ, reke njarie mũndũ ũngĩ popular warũgamĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mũndũ ndĩramenya ena kura decided. Makanyitana arũme erĩ me politically strong, magathiĩ irebe-inĩ makaheo kura makĩria ma 3/4 ya kura cia Kiambu County. Nona andũ acio ona matianinire mwaka ũmwe matanjĩtie kũrũa. O makanjia kwĩranaga we niĩ ndacarĩte kĩa governor, we wahoete gĩtĩ kĩa deputy governor, we ũrute wĩra waku wa deputy, niĩ ndute wĩra wakwa wa governor. Mũico wa ũhoro gũkahana ta deputy anjia kĩũndũ gĩa kũimpeachithia governor ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ ũyũ ũrĩa warĩ deputy nĩwe governor. So nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra nene atĩ angĩkorwo nĩ governor aingĩra niĩ ndĩ mũtonya wa njenga ndathurĩte Gatonya atuĩke running mate wakwa, ingĩkana tuĩka atĩ niĩ ndirĩ na wĩigĩrĩrĩki, reke tume ithuerĩ tondũ tigiti twathurĩtwo tũrĩ erĩ. Alafu na ona mũtino wa ũndũ ũyũ motho gwĩkora na governor ona mũto ũyũ oimire kũ mũtarĩ motho kana Nairobi reke njuge atĩ Gatonya ndĩrĩ kwĩ mũikia kura wa Nairobi. Harĩa mbere ũhoro wa president warĩ atĩrĩrĩ, wona president angĩehera ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri wa mbere eherire rĩ, yarĩ 90 days tũkorwo tũgĩka gĩthurano. Na ngwĩciria nĩ kwagĩrĩirwo ona deputy aiyũkia rĩ, gũgakoragwo is for a particular for 90 days. Rĩu ũngĩrora Nyeri ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũrĩa wĩkuo tiwe warĩ mũthure, nĩ deputy governor na njĩrĩirie o mwaka wa mbere we nĩ akĩrutĩte wĩra, tũtirĩ haha kũmũhũra ĩ. No ũngĩrora ũndũ ũcio rĩ, ũcio tiwe andũ mahete ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ. Ũngĩcoka ũke ona gũkũ gwitũ tũgĩkoma gwĩtagwo Kiambu the same. Rĩu Kananu ona ndamenyaga wega kana nĩ we kana nĩ badi, ndarĩ ataũkwo wega. Koguo ngauga nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo nĩ oya nĩ ayukie nĩ mai tondũ nĩ wokĩrĩ deputy waku, but for a particular duration ũgakorwo na gĩthurano. Nĩgetha mũingĩ ũgatua itua rĩngĩ. Mĩaka ya 12 tũkoretwo na gatiba njerũ tondũ nĩ mwaka wa 12. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora maũndũ marĩa tũthomete na gatiba ĩyo nĩ hena gaps. Tarĩu ũngĩrora rĩrĩa mwarehe deputy governor oya gĩtĩ, nĩ akoragwo andũ matiramũfeel. Tarĩu Kiambu nĩ maigaga nĩ mangĩaheirwo kamweke mathure mũndũ ũrĩa mangĩciria nĩwe ũmagĩrĩire. Koguo no njuge hau ha gatiba tondũ ningĩ no tũkorwo twĩ ambitious, no ta ũrĩa kwĩragwo na ndiũ mũthĩ kĩndĩ yahũthĩra mũciĩ mũno ũhoro wa mũciĩ. Gatonya ũngĩmenyekana mena ta atĩ ũngĩehera no mũndũ no benefit nĩ twanakorwo na case icio atĩ we wĩna insurance ta ya mamilioni 50 ũguo, tũkaigua mũndũ nĩ eherio. Nĩ ũramenya atĩ we ũyũ angĩehera no ngorwo na opportunity njega. Na nĩ tũĩ I think 30% ya magavana na deputy yao nĩ makoretwo makĩgiana, ona ta kũu Nyeri kwanjũ na mũnyinyi wake na rĩu akabationanaga ritho kwa ritho. Kwĩ ũngĩ wana gũkũ nĩ West Pokot atũra America nĩ arokire ũngĩrona nĩgũkoretwo na ngucanio. Tarĩu kũrĩa nĩ Wanjirĩ Garissa nĩ Wajia ma impeachanire, tũthiĩ twamenya rĩu gavana thaa ici kwĩna gavana rĩu mau nĩ maũndũ twagĩrĩirwo ona ningĩ no wega rĩrĩ Gatonye na aya mararũgamana na governor mũndũ amenyage gũtirĩ ko governor tondũ thĩna ũkoragwo wĩ hau mũgĩka campaign rĩ, ũrona ta mwĩ governor rĩ atĩ no harĩa ndakũdeputize I was equal to the task, atĩ rĩu mũrenda atĩ mwathiĩ harĩa kũgaya mbeca atĩ nĩwe ĩrĩ wĩ deputy wake. Mũndũ nĩ amenyage akamba agathoma gatiba akĩrũgama gĩtĩ kana akĩnyitana na mũndũ fulani atĩ wĩra
wĩra waku ũrĩheagwo nĩ governor tondũ ona thĩna ũrĩa warĩ Kiambu ona kuma kĩambĩrĩria rĩ nĩ atĩ kwĩna Kiambu United Kiambu ĩno United ĩreciria atĩrĩrĩ we are going to be like 4 governors in Kiambu no gĩtĩ gĩikaragĩrwo nĩ mũndũ ũmwe koguo nake deputy governor mũndũ wothe ũrathiĩ gũkorwo running mate wa mũndũ akoragwo akĩmenya ndatuĩka running mate na wĩra wa running mate nĩ ũyũ na maheo tũrĩ hau nĩ wega hihi tũkĩaria ũhoro wa gũcenjia watho tũcenjie nĩgetha twĩkĩre ũrĩa ta deputy president abatiĩ gũkorwo agĩbutwo tondũ nĩgetha tũtikanone gĩcenario ta gĩkĩ rĩngĩ yes na ningĩ rĩ no tũcokie harĩa hatene harĩrĩ na nĩ kaũndũ gakoretwo gekwo thĩinĩ wa county governments na ũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩhuanithanie mũno na county government tondũ nĩcio twanakorwo system-inĩ ĩyo most governors ona thura running mate wake na atuĩke deputy governor ndendaga kũmwe function ĩngĩ enda deputy governor gũtuĩka wĩra wake nĩ wa gũka rũcinĩ agekĩrĩrwo cai akanengerwo ngathĩti ciothe ithatũ akanengerwo iria ciothe kũringana na nginya ũrĩa ũcicambũraga rũcinĩ nginya financial kana New York Times ũcithome ciothe ũkĩrĩkia ume wĩinũke you know nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kaũndũ karĩ na nĩ kaũndũ ndonete karĩ ga proposal thĩinĩ wa BBI atĩ a deputy governor no mũhaka atuĩke a county executive committee member ũguo nĩ kuuga atĩ no mũhaka atuĩke waziri no ririkane nginya kĩraitũ nĩ waziri exactly ona gwĩciria ona wa even former governor Kabo arĩ watho tũgirĩtie angĩamũrwo no ũtuĩke ũheo role thĩinĩ wa thirikari ĩno Mheshimiwa Edi nĩ ũgakorwo opponent yakwa mũkanjia gwĩkũanĩra harĩa tu exactly ũmũnine tene atĩ agĩkwo swearing in ũndũ ũrĩa ũngĩ governor areciria thũ yake ya mbere nene mũno gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩ kwamba kũnina mũnini wake I think nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo na njĩra nene nĩgetha role ya mũndũ gwĩtwo deputy kana nĩ deputy president kana nĩ deputy governor ĩtuĩke so defined atĩ nginya wĩra waku nĩ ũraũmenya ũhana na ndigwĩciria nĩ kaũndũ gatonekanire wega tũkwenda tuge atĩrĩrĩ tondũ katiba ĩno ĩgĩcenjio rĩ nĩ kwarĩ na positions cia assistant ministers na nĩ kũririkana andũ ta Karembendiri ũrĩa manegenaga atĩ o matiyagwo wĩra nĩ minister ao na nikio thĩinĩ wa katiba ũhoro wa assistant minister weheririo ndũkoragwo kuo koguo no ũyũ nĩ ũndũ twagĩrĩirwo kũrora tondũ ũngĩrora most of the deputy governor nĩ ta makorwo matũraga metereire ũyũ akehera tondũ na ingĩ ona matiheagwo wĩra ona matiũĩkaine na nguga haha no akoheo ũgwati tondũ angĩkorwo niĩ ndĩ deputy governor na ndĩ mwaganu no ngũcorere nĩgetha nyingĩre gĩtĩ-inĩ na ũrabatarwo gwĩka ũguo nĩabatarwo gwĩka tũũndũ tũigana na mĩaka ya mbere ona ũthiĩ makĩria ma tamu kana ona ũgũre ona tarĩu ũmũthĩ gatonye rĩ ũngĩenda kũũria kĩũria kĩnene rĩ ũngĩũria deputy president wa bũrũri nĩ wĩra ũrĩkũ akoretwo akĩruta nĩ wĩra ũrĩkũ ahetwo gĩgatiba no werirwo thiĩ kũna ũndũgamĩrĩre no werirwo thiĩ wĩke ũndũ fulani thiĩ warie on my behalf no ndarĩ na responsibility ũngĩigua atĩrĩrĩ ĩna ũritũ koguo maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmũrĩkwo nĩguo nake aiguage ndĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri kana ona okorwo nĩ deputy governor akaibiraga atĩrĩrĩ na niĩ ndĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa mũraka kana deputy president nĩ minister ndagĩtinda agĩka campaign very nice na ũndũ ũcio gatuonia arĩa marageria kuha Mount Kenya gĩtĩ kĩa deputy president ti gĩa bata ta kĩũndũ kĩrĩa tũngĩona thirikari haha nĩho aratuonia atĩ mũngĩheo deputy president gũtirĩ kĩndũ kĩnene mũhetwo tarĩu kĩa macaria kĩrĩa kĩrĩ effective tondũ mwaheo mũndũ noguo nĩguo mũrathiĩ oigaga andũ makĩambia kuga hĩndĩ oigaga not necessarily to nginyagia gĩtĩ kĩa deputy president kĩheanwo gĩcigo kĩa Mount Kenya tondũ na mũngĩheo gĩtĩ kĩa deputy president na nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra wa kũruta no atũmirwo gũtirĩ kĩndũ mwaheo ona kaba tũheo kĩenyũ gĩa thirikari nĩgetha tũkorwo twĩ sawa ngwĩciria rĩu nĩtwetĩkanĩrie hĩndĩ nĩ twakarananirie no mũthĩ nĩtwetĩkanĩrie nĩ ũrĩa twarehete aigĩte kura na nĩ BBI nĩ rũciũ nĩguo igoti rĩu rĩgagĩkorwo rĩgĩtua itua matua nĩ merĩ nĩ kanaca gũtigakorwo maybe na nĩyo final decision na kuma haha gũtirĩ appeal ĩngĩcokio koguo either BBI ĩkue kana ĩriũke tũgweterera tũkĩone atĩ gũgagĩthiĩ no ndĩrenda gũka harĩ inyuĩ ya heshima na tũkũmbe na seneta mtarajiwa rita rĩrĩ nĩgetha twĩre itua rĩrĩa rĩgatuo nĩ igoti kariu nĩona rĩgĩcenjia hihi ta ithurano no rĩkorwo na effect na ithurano iria tũthiĩte rĩrĩa yes kana rĩrĩa no nĩ rĩgũkorwo definitely nĩ rĩgũkorwo na effect nene rĩngĩgĩtuĩka atĩ nĩ rĩgũteanĩrio nĩ kuga mũtaratara ũcio wothe wa BBI rĩu nĩ wakinya mũico
na hatirĩ na appeal ĩngĩtindĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ o wothe, no wanjirie process ĩyo afresh. Ũguo nĩ kuga no mĩanjirie kuma harĩa ha signatures, public participation, where signatures, ũcoke county assemblies rĩngĩ, ũthiĩ national assembly, ũthiĩ senate, nĩgetha ũcoke ikinye harĩa gĩkinyaga kwĩ mũingĩ, nĩgetha mũingĩ ũgĩtuĩke nĩguo ũgũthura yes kana no. No kũngĩcoka gũtuĩke atĩ mũtaratara ũyũ atĩ nĩ ũkũrũgamio nĩ igoti, nĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ ũgũkorwo na repercussions nyingĩ mũno. Wa mbere nĩ tondũ nĩ wacenjia structure ya executive. Ũririkane thaa ici twĩ mwaka-inĩ wa gĩthurano, nĩ ũrona mĩahũ yothe kana ũraria ũhoro wa Kenya Kwanza ta ithuĩ kũrĩa tũsupportaga na andũ a Azimio, othe mena kĩũria kĩa nũ gũtuĩka running mate. Ũkona hena potential ya andũ angĩ atatũ mangĩkorwo matiganĩirwo na nĩ icigo tofauti. Ũngĩthĩrwo mwena wa mwahũ wa Azimio rĩ, nĩ ũkuona hena mũndũ ũgwĩtwo tarũ Martha Karua thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Central. Nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya gĩcigo-inĩ kĩa Eastern. Nĩ ũkuona mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Eastern. Nĩ ũgũthiĩ wone andũ ta Hassan Joho, andũ ta Oparanya, very senior members thĩinĩ wa timu ĩyo, mangĩheo iturwa na mangĩheo role nene gũkĩra iria hihi maraheo. Ũngĩũka nginya mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ũkũrora tarũ problem ĩrĩa tarũ deputy president ĩno ya gũthura running mate. Angĩthura running mate kuma Central, nĩ arona hihi ta makinya kana matacukia marĩa amĩkĩte, inroads iria amĩkĩte kũrĩa mwena wa Western, ta cingĩnyihanyiha. Angĩheana Western, ũkona ta matacukia marĩa mothe amĩkĩte kana kũingĩra kũrĩa hotete kũingĩra thĩinĩ wa Central Province kana thĩinĩ wa Mount Kenya, ratings yake hihi no cithiĩ thĩ tondũ wa kaũndũ ta kau. Na koguo BBI ũrĩa ĩgĩtua gũka, harĩa yugaga gũkorwo na prime minister, harĩa ũngĩhota kwĩranĩra iturwa ta cia deputy prime minister icio slot igĩrĩ, mũno makĩria harĩa ũngĩhota rĩu kwĩrĩra second term governors arĩa me term ya kerĩ na matangĩrũgama rĩngĩ gĩturwa kĩa ũgavana, arĩa ũrona ũmũthĩ ona nĩ tũkoretwo na discussion ĩno, othe nĩ ta meranĩte rĩu nĩ tũthiĩ Senate nĩgetha maikare thĩinĩ wa county level. Aingĩ aya rĩu no ma-opt gũthiĩ hihi gĩturwa kĩa ũmbunge, tondũ BBI ririkane henaga proposal kaugaga atĩ cabinet ĩgathurwo percentage nene mũno, kĩndũ almost 80% ĩgathurwo kuma kũrĩ sitting members of parliament. Even for MCAs nĩ gĩgakorwo gĩgĩtĩ kĩnene mũno. Mheshimiwa Edi akĩrũgama gĩturwa kĩa MCA wa Nyathũna, angĩkanathurwo no acoke atuĩke nĩwe ũgatuĩka minister wa barabara wa county ya Kiambu. Ũguo nĩ kuga atĩ mathĩna marĩa mothe atũraga uncomplainaga, tarĩu nĩ ndaigua nĩ agweta kaũndũ ga bara ya Gathĩga Gabuku kũu ũguo, atĩ kaũndũ kau we mwenyewe rĩu no agabuatĩrĩre na gũtuĩke nginya nĩwe gũka implement, tondũ atuĩka MCA na acoka atuĩka. Koguo nĩ gũkorwo na repercussion nyingĩ mũno. Nĩ ũkuona nginya andũ matararĩ na meciria ma kũrũgama, magĩciria no nduĩke mũmbunge nĩgetha ngatuĩka minister, no nduĩke MCA nĩgetha tondũ hena role ĩngĩ nene. Na koguo nĩ gũcenjia, nĩ gũkorwo na repercussion nyingĩ mũno. Hihi kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno tũngĩyũria nĩ thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, na kĩrĩa njũĩ rĩu gĩkũgia andũ, igoti rũcio na Supreme Court, reke ngwĩre Supreme Court ti nditũ mũno gũpredict. Meciria makwa nĩ kaũndũ ndũrĩte njokerete nĩ atĩ harĩ niĩ nyonaga Supreme Court ĩhana Senate. Ũrĩa ũngĩthiĩ Senate ndũrabatara kweterera maumĩrĩra, ũrabatara kũmenya thirikari ĩrorete mwena ũrĩkũ nĩgetha ũmenye maumĩrĩra magũkorwo mahana atĩa. Tondũ ũngĩrora Supreme Court na matua marĩa yanatua mbere, tondũ maũndũ mothe ni president mwana eka atĩa mbere ĩyo, cira wothe wanoka hau rĩ, wanathiĩ ũbĩbĩte mwena ũrĩkũ. Thaa ici rĩtũĩ of course mĩena nĩ ĩrĩ, nĩ mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza deputy president mwena ũmwe, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta mwena ũyũ ũngĩ. Supreme Court ũguo ĩconstitutĩtwo rĩ, andũ acio me hau bench ĩyo rĩ, tondũ no andũ na nĩ gũthurwo mathuri, nĩ kũ appointwo magĩkinya hau, tondũ ti gũkunũka makunũkire. There is a process ya makinyirie hau. Process ĩrĩa ya makinyirie hau rĩ, malinaga mwena ũrĩkũ. Matua marĩa manatua, tondũ 2017 nĩ gwatuirwo matua, 2013 nĩ gwatuĩtwo matua rĩ, andũ acio matuirwo matua malinĩte mwena ũrĩkũ. Ũngĩtua kũmĩrora na njĩra ĩyo, ndũngĩremwo nĩ gũpredict. I foresee rũciũ BBI ĩgĩstand na ĩgĩtuĩke ĩthiĩ na mbere. The question is, yathiĩ na mbere rĩ, what is the next step? Tondũ ũguo nĩ kuga no mũhaka rĩu yoma hau ĩgathiĩ kwĩ mũingĩ. Ũrĩa gũtwĩra igoti rĩa Supreme tikarora ihoto rĩkarora process ĩno rĩ, ũririkane nĩ gũthathaũra ti ihoto cikarorwo. Hatirĩ rĩrĩ ihoto no cionekanire harĩa BBI yendirwo no. Ũririkane atĩrĩrĩ, watho kũringanaga na nũ ũragũcirithia.
na nikio wiguaga no ũcirĩrio harĩa nĩ magistrate high court ũthiĩ court of appeal ũrekerera integrity ya judges mũgwanja ona ndirenda impute any imperial motives na judgment yao, but ũrĩa kwana tuo mbere na ndakwĩra niĩ meciria makwa nyonaga Supreme Court ihana senate ya bũrũri ũyũ, ti tondũ maseneta ti mogi no nĩ tondũ maita maingĩ rĩ he kaũndũ matindĩkaga ũkona matua mao maingĩ nĩ malinaga na mwena fulani na ũririkane atĩrĩrĩ na nĩkĩo gũkoragwo na ikĩro cia magoti nĩkĩo umaga high court ũkerwo no ũthiĩ court of appeal ũkerwo no ũthiĩ Supreme Court. Gwĩkagwo ũguo nĩkĩ tondũ ũrĩa rĩ akũmĩrora na level yake ũyũ ũngĩ arore na level yake, koguo niĩ ndĩreciria already niĩ ngĩgũthikĩrĩria nĩ ta mheshimiwa na gĩtĩo kĩingĩ nĩ ta ũrageria gũtua just because nĩ ũreciria BBI no ĩrwo yes tondũ matua nĩ merĩ tũgũtwara atĩ ngĩrwo yes ndikamaka yerwo yes ti kĩhoto kĩarorwo majaji maya nĩ maratua itua na pattern hena pattern ya matua no harĩa BBI erirwo no hĩndĩ ĩyo magoti marĩ independent tondũ warĩrĩ so finally nĩ ta magoti mangĩũka matua itua rĩa yes magoti ti independent. I mean they could not be tondũ andũ acio maappointĩtwo ũririkane court of harĩa igũrũ rĩ magoti macio mangĩ nĩ ta executive nĩ ta double speak ya mũthemba mheshimiwa tondũ inyuĩ mũkĩre mũkiuga nao maũndũ maronania Kenya nĩ kũrĩ Ngai gatuge atĩrĩrĩ rũciũ Supreme Court ĩngĩkana gũithia BBI nĩ ga approve wrong no tondũ no rũciũ rĩ nĩ ga approve wrong so no magũithirie nĩgetha magũ prove wrong mangĩkana gũithia nĩ maga approve wrong no mangĩkana hĩtũkia ndikamaka rĩ ngauga nĩ ndĩrecirĩirie rũciũ rĩ nĩguo twetereire kĩndũ gĩtagwo landmark ruling na Supreme Court ĩthiaga gũtua cira tũikĩrĩte mahinda nĩ ũkũririkana mwaka wa 2017 nĩguo mateanĩirio gĩthurano gĩathuranĩtwo wega gĩtuĩka president nĩ tũgũcoka gĩthurano ndiũka nĩ ũraririkana ũguo the same Supreme Court niĩ rũciũ ndĩona scenario atĩrĩrĩ na haha tiguo woni wakwa nĩ take tuge atĩ tũtigĩtie mĩeri ĩna tũthiĩ gĩthurano-inĩ nĩ woni wakwa ĩtagwo interpretation nĩndĩrona scenario nĩ woni wakwa nĩ woni wakwa tondũ Supreme Court rĩ nĩ andũ aya itũ nene wega mũthikĩrĩria menye rĩrĩa twarĩgĩire honge ithatũ that is legislature na judiciary na executive nĩ ndakuonanio nayo ĩna hinya kana nĩyo tuga ĩna magego rũciũ no proof ũmenye atĩrĩrĩ Supreme Court kwĩ matua ĩtuaga na ĩgakorwo nĩ mekũ affect katiba ndaigua ũguo nĩkĩ cira wĩkuo rũciũ rĩ na ndĩrona no ũcenjie maũndũ maingĩ kinya no ũcenjie gĩthurano tau magĩkĩra clause maigenya mũno nĩ agĩrĩirwo kũ implementwo rĩ no igue ũndũ ũngĩũka kinya gĩthurano nĩ kĩ affectwo date tondũ mangiuga atĩrĩrĩ ũmenye BBI ona gatiba-inĩ yes ũmenye BBI rĩ no nginya ĩheo mwaka ũmwe ũmenye nĩ aigĩte kinya ũhoro wa kũrora mĩhaka clause ĩmwe mangĩtua itua nyamũ ĩyo no nginya ĩrutithio wĩra it automatically affect it's possible it is no icenjie ũhoro wa rĩrĩa tũgathurana tondũ Supreme Court hatirĩ handũ hangĩ mũngĩthiĩ kuma Supreme Court no mũthire Hague na Hague ti maciira bothe mathiaga ti mau mathiaga koguo that is the final that is the final na ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo ĩna hinya wa gũteanĩria gĩthurane rĩ ona ndĩona ta ĩna hinya wa gũcenjia date citũ yuge nĩ tondũ wa ũrĩa tuona no tũthi na mbere no rĩu rũciũ na no twende mekĩre tondũ ũngĩrora ta itua rĩrĩa matuĩte hĩndĩ ya 2017 bũrũri ũyũ nĩ wathire ĩkĩhathara kĩmbia tondũ
githurano kiu kiahuthiria other billions na time ya campaign, so many things. Okay. No nyende marore timing haria tutigetie githurano tondu kiria judgment ya mageka no yuke ecenjie kinya maundu maithurano na boundaries na maundu maingi tondu ingituika ni ko implement ri ingituika ni ko implement ri na iwe ni ariuka ri ndo ni kuga ri ni twambia ningi process ingi tondu riu tutigetie mieri na ri no ni tugakiona uria makaiga kana igatuika ingituika ni mamihitukie thie yes ri makamiuga ko thutha wa githurano kana status quo kana muthenya wa githurano and we have 4 months. No menye angĩkorwo nĩ kĩũria gĩkorio rĩ nĩ kĩrenda time muno nginya gĩkorwo gĩkĩrĩtwo time na gĩkĩrwo campaign na gĩkwo atĩa, koguo whichever we say nĩ gĩkaota na civic education yes nĩ gĩkaota date cia gĩthurano no ĩke tũgĩeterere tũkaruga ndaraca twakinya hau no nĩ itua rĩgũkorwo gĩkũhutia bũrũri na ĩkĩrĩa na ũhoro mũnene mũno. Tũtanathiĩ mheshimiwa Gĩkama Mwaũra ndĩrenda we ũthake tatu atatu ũririkane tũthondeka 30 nĩ ũgũkorwo gĩkĩrwo thĩinĩ wa ndũrũ-inĩ ĩyo we wahota gukorwo wi muhotani tondu waringithania namba ciaku ithatu iria wacagura na iria ciuma thiini wa nduru kiria wigirire gikahurwo maita ngiri ithatu uthaka hana ciringi kuma 10 iria wikagira thiini wa M-Pesa na paybill number ni 150150. Mheshimiwa Gĩkama Mwaũra, Senator mutarajiwa aroiga jaji aigoti riri no njitikirie ni jaji mena wigirĩrĩki moiga no uhoro uria wi ho ama ni atiriri moiga yes ni ngumenya ti andu independent yes twanjĩrĩrie na kuga atiriri whether High Court ni ahitukirie BBI no muhaka ngirekorire Supreme Court, koguo twambĩrĩrie na kuga ũguo. Umuthi uyu ri woni wa Senator mutarajiwa na woni wa Eddie is very different tondu ni andu na marona BBI differently. Ona woni wakwa nduhanaine na wa Eddie, ona cirithania ni andu monaga na mathomeire ku interpret watho. No ndu uria wiho ni atiriri ha hena thina taru ndirarorire social media the day kwari Monday riria Supreme Court yarekereirie that information that on Thursday ni tukarekereria ndumiriri. No wonirie andu manjiriria kuga atiriri already ni twikurekwa ni gwita gu provoke acirithania toguo raigua aya ni matuite itua. No ni hakwa ndiraiga atiriri o uria gukoretwo kuhana ri twitikirie judiciary no yuge atiriri ni aringa mucumari wa muico ithanduku-ini ria BBI kana no itikire BBI na itikira niki. No ni wega a Kenya metikire matua ma Supreme Court tondu waki Supreme Court niwe custodian wa kindu gitagwo constitution ya bururi. No heanaga interpretation ya muico ya kuga atiriri tondu ha heritwo uri haramina atia, koguo no mangiikara thi maheane direction. Na kiria kiega muno thiini wa bururi uyu witu ri ni twitikire atiriri andu acio kwa ihinda riri ri nio me mawabici macio makiuga ni no ri o uria twetikirire no ya kuma kiambiriria ri twitikire oguo mauga ni yes ri tondu no judiciary onayo ri twitikire oguo. Riu uhoro ucio ungi next ni riri ni implication cia yes tondu ya no ni automatic. No uria kuhana the status quo remains. No agikorwo ni yes ri repercussion ni ta icio waigua mundu gwitwo Ende akiuga ni atia mekuga, koguo itua riao ni kindu gietereirwo muno na ni kindu gia bata muno tondu ne ricenjie kinya kihitahitano kiria gikuo gia kiuteti kana urugari uria wikuo wa kiuteti depending with the wording of the judgment. Koguo ni otwetereire matuhe itua no tutikamekire ciugo tukanua gatonye kuga ni mageka uu ka mageka uu tondu ithuĩ ta Kenya ta riu aria twikitie kura na kuga ati turi a Jubilee hindi yo na no wega andu mamenyage ona wi journalist ni wikagia kura handu ha gutinda mundu akirwo ni utikaga side. By the end of the day you belong somewhere na ni wikagia kura ni undu wa development ya kuria wikaraga. Koguo ni twagikitie kura no ni igoti riri riaugire coka irebe-ini tondu he maundu marorire. Koguo o uria rigutua ni tutige ikumona ati hena a decision already made na andu aya metagwo aria njugaga manyitaga mbaru mwaho wa Kenya Kwanza riu me Twitter-ini muno
na Facebook kuga itua already is determined. Marenda go provoke mu Kenya kuonania atiriri anything can happen na wona gwatuika uguo ni thirikari igurite andu aya kana ni aria makiuga ni Azimio magurite andu ariku. Koguo tondu ni twaritie andu aya ni independent ri na ni twetikirire ni independent kuma kiambiriria ri ta Kenya na aria marathikiriria kameme muthenya wa umuthi o uguo tukoretwo tukimatugiria ri whether ni yes kana no twitikira maumirira ma Supreme Court. Actually na miario imwe ni hana ya tari ya kwenda guthinikiria igoti ni getha ritwe itua fulani. Yes. Tondu hindi ria ndambia kuga igoti riri ni njuri gatuona ni tigatuo ni kugurwo. It is actually a way of intimidation. Yes. Wageria ku intimidate majaji o uguo twiga ni andu maikaraga in the society ni getha omonithie we watu itua rihano implication no ni wathie mugaru na wendi wa muingi ni getha hi jaji aigue pressure yo gwiciria yo ni twakinyia hau tugukinyia hau Mbaratha tondu na matua no rucio anyway matua no rucio tukamenya tugicemania Mbaratha next week ni twakorwo tuira matu ugwika moiga yerwo ni no kindu tungiuga na ndirenda gukiuga mutonye mukiria muno ri no thirikari gicokia piu he undu hihi yui tutoi igicokia piu na matigwa njira ria riu turakuga ndaigatiriri twitikire ndio uria yo igicokia piu igotini ria ndigwa atiriri igicokia ri toko he undu hihi hena kamuoyo kangiuka ni ndiga ati no but you have to exhaust niguria akiuga atiriri process ko thirikari ndibati gukorwo ikiona in fact gatonyeke ngwire ona korwo thirikari yahotire high court by the end of the day Supreme Court no ko ni arinda katiba na ciangi othe no mangiakinye yothe no muhaka ingiatimire ndirire ona ndingo guka haria niguo ndikitume hau guka kunjugia atiriri mundu gwitwo Mathangari wa Karua ni arokire mwendo ucio nigu ria gukaima tukure tukaima tuari gukara akorwo yaigwo yes kana gakorwo warinda tuga he mundu gakorwo kigerio tana kira ruwi ru kana daracero ni twambe tweterere itua nigu ndaiga riu gataturi igoti tigoti hirire reiga o uria wewe urenda igoti ni igoti ria tuoya rigutua no ni ndigwenda kuura mundu uratuthikiriria mwena witu wa Kenya Kwanza nitwitikagira igoti rikaiga na nitukariathikira sawa already ni mabeirie ko already miario ria monaria ni miario ya gukara nitwitikirite nitwitikagira sawa na ndora ngimete nao maigi ugu tukinya hau Mbaratha ona gutuika na nganja muno ati Akenya milioni 24 ati ni meandikithitie ni membaza cia maya ni maheni magirathike iguru no ati ni aingi gukira andu ria meandikithitie ta iki akura reke gwire uhoro wa ma reke gwire uhoro wa ma twero tutumenya muno etagwo 409 ndikwenda kuga ndi wa kiama kiri ndari wa kiama kiriku no ungituma na mbeo ono utayandikithitie kiama kiu wa already amemba tondu umenya niguo utuike ati kiama ni giatuika ni gietikirika ni mundu witagwo ani Derito kana registrar no muhako ukorwo na a particular number of registered members koguo no namba ndi kuria marutaga mpesa ni na namba cia kibande mena cio iria twandikaga guko tukingira maofici na Nairobi yes ni ndi wa kiama no ni ndiraigire atiriri ni undu woteti uria urathie na mbere reke ndige kuhura siasa cia kiama no tondu yani ndireheririe siasa-ini cia ciama koguo ndire wa Jubilee ndire wa UDA kana kia usawa kwa wote no kiria ngeka ri ni ngathurana ndigathie nominations no makoko umeba kiama yes actually riu ni riria ria bata muno yes no riu aya 24 ri ti ati ni mundu wiyandikithitie ni aria mandikithitio ni ciama niguo ne twetheka ona aria aspirant no twetereire kwi andu baiga mena andu 7,000 ni tukuona ani Derito ni agutuhe uhoro wa ma ani Derito ni agutwira tondu ndaiguire inyuĩ mwe andu 29 very true na nika undu karamakirie muno taru reke ngwire Kiambu County alone tiga regiana ukarina tiga Murang'a tiga Kirinyaga tiga Nyandarua kuria turamenya twina nginya governor na ma MCA kundu guothe Kiambu County kuria nie ndi twina governor ararugama twina senator mararugama ti umwe in fact turari andu atatu a senate women rep twina eri aria magirwo ni guthi nominations MCAs aria ma registered ni more than 85 thini wa ward 60
cia Kiambu County. Okay. Almost in every ward tuna aspirant wa CCK. Koguo muhuhu uyu urathi ati anga 29 anga tujibebe inana TSP kurerwo na comment na ciona ti aspirant ndirwo nä thikå må gwanja nä registrar nä getha ngä twä re anyway tågå ikinyia hau no nä wega we wä rore nä getha ndå gakorwo atä wä rä two ciama iratinda ikä gana gå kwo atä å rä a ciena members aingä no nä gwä kä ra mekä rä te andå ndathire kå rora ngä kwa ngandä wa må ngano patä akĩbutha nä gä akä butha ona rä ndinandirikanaga wega ota gå tä kåheo gatä kå na kaundu gaka gakandehe kä å ria-inä gä a data ä rä a tå heanaga how safe itikoragwo tondå agä korwo maå ndå magä thä no ä ngä hå thä ka atä na maå ndå mangä ndiå kana må ndå agakä igua agua no nä andå makäia ibuku rä a security nä må ranga ndonire makathiä makä ingä ra cukuru makaiya ibuku rä u makambia andå ä ndonire ahenio makäiya ibuku rä u rä a må ndå andä kaga kä cukuru makäambia gå tå mä ra andå message. Apart from the national data ngwenda tå ririkane atä rä rä thä-inä wa hau å ikaraga nä harä ibuku rä a M-Pesa. Exactly. Ona ririkane cira toy wa Jowi he mundu wathire agitiga gibande giake hare gate-ini giacokire gukorwo haria crime yekekeire haria muiritu ucio oragirwo so ba ni maundu very scary maundu ma gwikira guoya no tugukinyia hau tugiuka heshimwa matugire kwa heri thank you